Haya ni tariki 29 mweri wa gatano mwaka wa 2024 na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngoroge kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV mohoro-inĩ maitũ ma hwainĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngakĩhoka atĩ thikũ yaku nĩ yagĩtindia oro wega nĩ ndagĩoka nĩguo ngũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda ũkĩgariũra ngũrehera riboti kuma kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nginya riboti kuma nja wa itoka cia bũrũri Toikorokio goginya ripoti cia mathako nĩ maingĩ marĩa andĩki aitũ a mohoro magĩtinda magĩtũharĩria no mbere ndatabĩtwo mukire matemo ma mohoro. Aneo gucinio gatagati ka matereba na atwarithia a taxi mwena wa kĩrũgũ ya kũrũgamia mĩhang'o ya ũkui. Utongoria wa NBA kwanĩrĩra ũtambia wa mĩthemba ĩtatũ ya irio cia GMO gũkũ na cira ũgũmĩire sekta ĩno watuithanio. Aneo gucinio gatagati ka matereba na atwarithia a taxi mwena wa kĩrũgũ ya kũrũgamia mĩhang'o ya ũkui. Haya macio na wa mamwe maria tugikuharĩrĩirie mohoro-inĩ maya maitũ wona wagĩtĩkĩra gũtwarana na itherĩrĩ kana atĩ mohoro matora mamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria wathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook ũgũtũkora kuo @Muthingi TV waikũrũka kũrĩa mwena wa YouTube ni @Muthingi TV na nĩ hingo ciothe njĩtĩkaga wa irimũ wa Kimani. Haya na tũkwambĩrĩria na ripoti ĩgiĩ kĩhonia kĩa mũgomo wa arutani a GSS na kũrĩa kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ ũrĩa makoretwo mambĩkĩte bũrũri-inĩ kĩa kuonerwo kĩhonia ũũ nĩ thutha wa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ bajeti kũgĩra mũikĩrĩri wayo nĩwe Ndindi Nyoro kuga atĩ nĩ maigithĩtie kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 20 cia kwandĩka arutani makĩria ma 20,000 a GSS wana budget ya mwaka wa 2024 ya hetũkio nĩ riboti ĩrĩa ĩragĩtũigĩra mohoro maitũ ma hwainĩ mũthenya wa ũmũthĩ. We have provided resources for the confirmation of JSS interns into permanent and pensionable terms. We do this because they have already done a great job so far. Of course, with very little pay, it is only fair that we treat our brothers and sisters who are current interns in a manner that they have also treated our country with a lot of respect. I want to assure the people of Kenya that the Budget and Appropriations Committee, in consultation with the entire Parliament led by the Department for Education, and in consultation with the Executive, there is an issue that has been of very great concern to Kenyans about school feeding program. And I want to assure Kenyans that you have already considered so far monies that will be going into NACONEC to advance the cause of school-going children in areas that they need support in terms of food. And therefore, school feeding program is there. We have provided for the money and it will continue uninterrupted. In the first phase, we will be proposing around 3 billion Kenya shillings into the fund, as also we look at the strengthening its supply chains so that we continue also to enhance that budget. Nake gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni athiĩte na mbere na kuonania nyota wake mũnene
wa kuyukia utongoria wa kiama kia UDA county ni ino ya Nairobi. Ni thutha wa gutungana na ajumbe a kiama giki kuma guko Nairobi umuthi nyumba-ini ya mishemanio ya Bomas igere-ini ria kumauha gukakorwo makimwikiriria kura hindi ya ithurano cia kiama giki itanyetwo gukahanika muthi wa gatano gya kiumia giki tukite. Delegates wa UDA ambao umechaguliwa, niendelee kuunganisha watu ama niwatawanyishe? Akiariria makiria ma ajumbe ngiri mugwanja a kiama kia UDA nyumba-ini ya micemanio ya Bomas, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ni atitirithitie bata wa kunyitithania kaunti ya Nairobi na njira ya gucagura atongoria aria makurugama na agenda cia kiama giki kia UDA. Teza women rep, Omanga alishindwa, Wanjiru alishindwa, wabunge out of 17 tukapata 4. Kwa hii chama chetu 4 out of 17, na kwa MCAs out of 85 tukapata 35. So nikaulizwa, unaenda kutengeneza nini huko juu kama kwako Nairobi iko kazi inahitajika kufanyika, so that in 2027 we get a majority for the president, we get a majority, we get the senator, we get the women rep, we get MPs and we get MCAs. Ni dino kuria Sakaja komithitie aria makoretwo makimukirira na kuga ati makoretwo magitheremia uteti wa unduriri. You know, bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unenda sijui kwa msitu sijui wapi. Let me tell you, if you want respect, respect other leaders. Respect other leaders. And if you don't respect those leaders, respect the people who put them there. Ajumbe aya ngiri mugwanja ni mehitite na kayu kamwe kunyita mbaru Sakaja hari mito yake ya kuyukia utongoria wa kiama giki guko Nairobi ithurano-ini iria itanyitwo gatabanio muthi wa gatano ga kiumia giki. Sisi tuko nyuma ya Governor Sakaja, tutapanga mikakati yetu, tutafanya kazi. Mimi ninasaidia kuendeleza kazi yetu. Pale nyumbani mali nakula na lala na moto ikiwaka mimi nakuwa wa kwanza kuzima. Si ndi kweli? Health center iko mara kabisa. Pale Kware tuko sawa kabisa. Katika Green Army ile ambao umedeploy katika mtaa wetu, sisi tunasalute your excellency kwa ile kazi unafanya. Kiama giki kia UDA kiambiririe ithurano cia kio matũra-inĩ mũthia-inĩ wa mweri mũhetũku iturwo ngiri mugwanja cikiheanwo kuri arũgamĩrĩri a ithurano iceceni-inĩ ngũrani, nacio iturwo ngiri 1,700 ikiheanwo gĩkĩro-inĩ kia wadi, gũkũ ahotani magĩtanywo gũkanĩrwo thutha wa ithurano ici cia wa gatano ga kiumia gĩkĩ. Wale jamaa najua wote mahali wako wamevaa majacket na makabuti. Si Nairobi ndio hii? Kuna Nairobi ingine? Kuna Nairobi ingine kweli? And we have no shame, we have no apology, and we seek no one's permission to unite the people of Nairobi. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV ĩrĩa kwa Mwangi wa Mũrugi. Thengiũ muno Mwangi wa Mũrugi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũkĩrĩ harĩ cia ũteti harĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA, ũrugarĩ harĩ kĩama-inĩ gĩkĩ no ũrathiĩ na mbere gwakĩrĩria makĩria. Ũũ nĩ thutha wa gavana wa kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ Mũndũti Mwarimũ Mutahi Kahiga gũkũmithia mwandĩki mũkũrũ wa kĩama gĩkĩ nĩwe Cleophas Malala akionekana gutetera munini wa president na uria nĩ Rigathi wa Gachagua arĩ ta munini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na kuga atĩ we gũtirĩ kũndũ arathi. Rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ngeire na mweke wa kũigua na kwĩonera rĩtana rĩa redio rĩgwĩkĩtwo nĩ acting secretary general wa kĩama kĩa UDA Senator Cleophas Malala, na agĩkiuga atĩ nĩ arenda gũtũrutĩra mũkana igũrũ rĩa mĩario ĩrĩa tũraria, na nĩngwenda kũgweta njuge atĩ ũndũ wa mbere bara ĩno yake kana maũndũ maya maumanĩte na rĩtana ritũ rĩa kuga deputy president ũrĩa arĩ we Rigathi wa Gachagua na nowe deputy party leader aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, nĩ tondũ thirikari ĩno ta ũrĩa tugĩte hau kabere nĩ thirikari yethirwo na mbara na kũgiginyana kũnene, gũitwo gwa thakame, andũ angĩ gũikio thero na marĩa mangĩ, na koguo nĩ tũngiuga ta ũrĩa tugĩte hau mbere nĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ nĩ wega kũgweta atĩ secretary general witũ ũyũ ũrĩ gĩtĩ-inĩ ndarĩ mũndũ wa mũthurire, nĩ kuorotetwo, na koguo mahinya mau areciria arĩ namo ndarĩ namo. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩene na nĩ ithuĩ tũrutaga mbeca
cia kiama giki na koguo mbere ya aritie ni akondo atuhe gitio tandu aria ene kiama tugete ati githurano giki kiroka Cleophas Malala abange indo ciake ni tondu githurano giki kiroka ni tukudeal nake na tukumweheria ari Secretary General. Undu wa gatatu ni gwenda kugweta Njũgĩ ũũ turaumire gikiro gia kuhingwo tunua ndungirarekirwo warie ndungiraugire meciria maku ona kurahitanaga twiroreire na tutingiuga kiama kia UDA na thirikari ya Kenya Kwanza itiakitwo na micingiteo na ni tukwenda kuririkania aria marageria gutuhinga kanua ati ithue tutigukira na nituguthie na mbere kwaria maundu maria mothe turenda mau ni meciria ma andu no tutikinyete gikiro kiu na nitugite bare no tukumirwa turi thiini wa UDA ni tondu kiama giki ni gitu na ithue twakiambiriirie na tukuruira thiini kungigakinya hindi yo ri gutire mundu gakorwo hetwo moko tugitigane na icio cia kiuteti nake mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni agitenagia thina atongoria kuma mabũrũri matiganite harĩ kĩgomano-inĩ gĩa thikũ ithatũ cia gũthũrima mĩtaratara mĩerũ ya gũtwarithia na mbere bengi ya gĩtarũ gĩa gũkũ mwena wa Afrika na kuria atongoria aya marĩrĩirie maũndũ matiganite ũhoro wĩgiĩ ũtwarithia wa na mbere wa kĩmabũrũri na makĩria harĩ kũrũa na ũgarũrũku wa rĩera oro hamwe na wonjoria wa mabũrũri maya. Gũkũ kĩgomano kia William Ruto na atongoria kuma mabũrũri matiganite gĩtarũ-inĩ kia Afrika gĩkinainĩ rĩa thikũ ya gatatũ na kuria mũtongoria wa kĩama kia bodi ya bengi ya Afrika Aden Sina akĩhumbarĩria igongona-inĩ rĩrĩ President William Ruto ni ahoete aigithia kũigithia makĩria mabũrũri-inĩ oro hamwe na gwetha mĩtaratara ya kũrũa na ũgarũrũku wa rĩera. We are gathered here to reflect on the progress of our continent that has made in realizing the founding vision of this institution, the Africa Development Bank. The pace of African economic growth and development has not kept pace with the rest of the world. More concerning is that the pace of African development remains far behind its undeniable potential. Intra-African trade remains low, with its share of global GDP less than 3%. Africa's share of global trade is also low, at just about 2%, and our exports are primarily unprocessed produce and raw materials. William Ruto oroho ni agwetete mathina maria bengi ino ya gĩtarũ kia Afrika ikoretwo ikigerera gũkũ akĩenda aigithia kuongera kĩgĩna kia ũigithia nginyagia $25 bilioni cia bũrũri wa Amerika nĩguo kũrahũra na kũhũra njeki motungata ma bengi ino. There is a clear necessity for increased funding in the next replenishment cycle of Africa Development Fund with a target of not less than $25 billion. Africa is neither seeking handouts nor asking for charity. We are a continent of sovereign people who aspire to grow in a just multilateral system and access development financing on fair terms. Ladies and gentlemen, that is not too much to ask. Gĩtarũ kia Afrika ni kĩronekana gũkũra na ihenya makĩria gũkũ bengi ino ĩgĩtarĩria muoroto wayo wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ othe kuma gĩtarũ gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩkĩkaga oro mwaka gũkũ gĩkĩrĩgĩrwo gũgatirihĩrwo mũthĩ wa rũciũ. To state without fear of any contradiction that the progress and transformation of Kenya is intertwined with that of Africa. Kenya is honored to host this meeting, and we take the boards and management of the two institutions, we thank them for this privilege. Ripotera Muthingi TV Geto wa Elimu wa Kimani. Haya leo tugethie kuria county kana mwena wa Kirinyaga na kuria ni kugite na nditimurano nene mwena wa Karuge guku ni county ya Kirinyaga gatagati ka anene a sako ya ukui ya kukena na matereba a taxi makiuga ati matiraruta wira mararuta wira matari na marua gĩcanjama gĩkĩ kĩambĩrĩirie rĩrĩa matereba aya a matatũ maigire ngari cio kĩhingo-inĩ gĩa stage na kũhingira taxi kũingĩra harĩa ikoragwo igĩkuĩra ũndũ ũrĩa ũhotomirie mĩtaratara ya ũkui mwena ũcio.
Ukui-inĩ ũrũgamĩtio taũni-inĩ ya Kerugoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra haro iria ituthũkire gatagatĩ ka anene a sako ya ũkui ya Kukene na matereba ma taxi makiuga atĩ mararuta wĩra matarĩ na marũa. We are striking because of the vehicles in Kirinyaga unlicensed, not even given the so-called permission to ferry passengers. This from Kerugoya to Kutus and to Mwea. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya Kukene Harrison Mũrĩithi, taxi icio tijĩtĩkĩrie gũkuĩra stage-inĩ ĩyo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa matereba ma ngari nini Joel Magundu nĩakanire ũhoro ũcio akiuga atĩ mena rũtha kuma igoti-inĩ rũrĩa rũmetĩkĩrĩtie kũruta wĩra. Na twarĩkia maũndũ macio mothe igoti mũthenya wa Wednesday nĩ yaheanire ruling na ikiuga nĩ ũhoro wa mane atĩ kaunti ĩkoretwo ĩkĩagarara kĩhoto gitũ na tũgĩtĩkĩrio tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na order kiuma ya kũgiria either county by itself or the enforcement officers or the agents a county gũtũgiria kũruta wĩra ũrĩa tũrutaga witũ wa taxi. Gĩcanjama kĩambĩrĩirie rĩrĩa matereba a ũkui wa mũingĩ maigire ngari ciao kĩhingo-inĩ gĩa stage makĩrigĩrĩria ngari mũthemba wa Sienta na Probox kũingĩra harĩa marutagĩra wĩra. Cinirwo mũthĩ nĩ twamaka mũno thutha wa kũmenya nĩ twagĩa na kotoda kuma igoti-inĩ. Andũ aya makĩama gĩkĩ gĩa Gũkena nĩ moka mambĩrĩria na mahinga stage itũ. Na koguo nĩguo tũrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ Gũkena ĩkoragwo ĩrĩ above the law. Oho nĩ maugĩte atĩ ngari icio nĩ ituĩkĩte ũgwati mũnene biacara-inĩ yao amu iraruta wĩra itarĩ na marũa ma kũruta wĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya matatũ arauga atĩ thirikari ya kaunti nĩ yathĩte ngari icio nini itige kũruta wĩra kinya rĩrĩa makaheo marũa kuona makoretwo magĩkuĩra na kũiga athii kĩhingo-inĩ gĩa stage ĩyo. Ithuĩ tũtũraga stage na ngari ingĩ igathiĩ barabara gũkuĩra kuo na ciathiĩ gũkuĩra barabara ithuĩ tũtionaga andũ magũkua. Nĩ tũrĩbaga o ngari ĩrĩbaga 2,500 na tũna ngari 600. Oho mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya taxi nake nĩakomithĩtie sako ya matatũ nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩa watho wa igoti wa kũmetĩkĩria kũruta wĩra. Maabitha a borithi maingĩrĩire na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka na kũhoreria nditimũrano ĩyo magĩteterithia bata wa kũrutithania wĩra na thayũ mũingĩ. Officials wa Prosiwi na ya Kukena twende ofisi twende tukasuluhisha maneno huko. Sawa sawa? Twende tukasuluhisha maneno wapi? Huko. Na kitu kingine kabla hatujaenda huko watu wasichukue sheria mkononi. Wakati unachukua mawe unagonga mwenzako ama unachukua kisu unadunga mwenzako, hiyo sio maneno ya nini ya stage, hiyo ni criminal. Na utakuwa dealt with at charge. Habari ya Muthingi TV. Tutagwo Wangari wa Njuguna. Athengio mũno Wangari wa Njuguna na riboti ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtweka mwĩkĩga gũikiria ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Ure mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ irakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio,
guteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũempower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nigetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe guteithia na kugarũrĩra maisha ma andũ. Save a life, transforming lives. Aya nitwagicokereria na ruhonge rwa uthurimi wa wagiriri wa irio nirutanyitwo gukorwo rukirekereria mithemba 3 mieru ya mbegu cia irio cia GMO nikinya rietereirwo itua ria igoti kuheana mwerekera niguo rikorwo rigikinyanirio na kuringana na oge a maundu ma kisayansi maugite ati irio cia GMO itire na ugwati o wothe ta uria gukoretwo gugitheremio mihuhu makiuga ati mihuhu ino ni kumana na muingi kwaga umenyo muiganu. We're looking at technologies that will reduce losses that are occasioned by pests and diseases. We are looking at technologies that will enhance production even in difficult weather, particularly when there is a drought and flooding like we have just experienced. So we are seeing technologies that will enhance productivity in the agriculture sector. We held the conference when the government had just lifted the ban on the 10-year ban on the importation and use of genetically modified foods. Now we were all set to get into business and conduct business in this particular field. But again, within their rights, a number of individuals and institutions went to court and petitioned the court to stop, to petition against the lifting of the ban. We have dealt with one of those petitions that was filed in the Land and Environment Court, and the court found that we have a robust biosafety regulatory framework that is capable of assuring safety in the application of modern biotechnology. The hybrid BT cotton seeds were made available through GNAS. You know, you don't stock seeds where there are no people growing cotton. So they used that system, and possibly people would visit the agrovets in different parts of the country and you don't find seed and they say seed is not there. The one that was delayed was the one that was procured by government, and I think because of the bureaucracy in government procurement, then the seed arrived late. But even arriving late, more expensive, the quality assurance and the production assurance balances out and makes it even more beneficial than cultivating using the traditional seeds. Tokima kuu mwena wa Kirinyaga tuingire county ya Pokot ya Ithũĩro na kuria arume eri ni mareketie gukwa thutha wao gukorwo makigwa githima-ini guku makirigia kuruta ndo iria iragwete kuhuthira mukanda miri ya area iri o mai-ini kumana na kwaga kwa ataramu aria mangi mathaitira. Ni mbica ya githima kiria andu eri matete mioyo yao mwena wa Kapenguria guku ari ni county ya West Pokot. Kuringana na Helen Cheptum, mukwa na ndoo ciagũire kuri muthu wa Jumatatu na gucongereria thina wa mai kuria makoretwo magitaha mai kuri uria mariganitie. Asubuhi kamba ya kisima ilikatika. Kamba kukatika nikafunga, nikaenda maji kwa jirani. Leo nikaenda asubuhi kwa jirani nikakuta huyu John, nikamwambia mambo, akaniambia poa. Nikaambia kisima yangu kamba ilianguka ndani, akaniambia niko nakuja kutolea. Nikaambia sina saa hii kitu, utakuja kesho. Akaniambia hapana, mimi ndakutolea hata bure. Mundu wake ari nake uria ukorekanite Tarotich akuite akigeria kuruta mwiri wa mundurume uyu kuria aretetie 5,000 niguo amurute. Gwenda hii mtu itoke. Kijana moja serikali wakasema, kijana moja akajitolea, akasema ni mimi. Badala wafunge hii kijana kamba mwili yote, akateremushwa na hiyo kamba yenye ule aliteremuka naye. Sasa hiyo kamba sasa wakati aliteremuka naye na hiyo nini, na hiyo kamba, kumbe ile oxygen iko huko ndani
ikasima ule jamaa hivyo tu, akaenda hivyo, ndio wananchi akaanza kupiga nduru, wakaanza kusungusha ile nini kamba, tena ile yenye literemuka naye ikakuja bure, sina ngine. Mimi nalaumu ofisa, inakuwaje wanaweka ile watu mlevi aende atoe mlevi ingine hapo? Tunalaumu ofisa, hiyo ni makosa kubwa sana. Huyu mwingine alikuwa mlevi, mwenye alikuwa anaenda kutoa wengine, huyu mwingine mwenye amenini ni mlevi. Tunalaumu ofisa, hakuna watu tunalaumu hapa, tunalaumu ofisa. Ni makosa, ni ukweli shati, lazima tuseme hapa mambo ya ukweli, lazima tuseme mambo ya ukweli. Wakufunge, hata kama wakufunge, huyu jamaa ofisa vizuri walikuwa wanajua hiyo jamaa ni mlevi. Onge ruhusa yeye aingie huko, ni makosa. Kuringana na Ikari, mugite ati giki tigiko kia mbere andu gukwa, kuona andu aingi ni makuite kumana na kugwa ithima-ini mwena uyu. Eri aya merikanite gukorwo mari ariu na meri yao iri mai-ini gukinyarira nginya riu ni undu wa wagi wa ataramu na riera kaunti-ini ino. Mitaa kuna watu tena walianguka kwa jirani yetu hapa chini kwa Mamadan, watu wawili pia tena. Jaribu wamekuja wakaita mtu ya kaunti kukuja kuingia Oxygen, wanasema hakuna, wamechumana Oxygen na Eldoret. Sasa tuko tu paka saa hii kuanzia hiyo saa. Handu-ini ha Muthingi TV, njĩtagwo Wangui wa Muriuki. Aya, na nikugite na kieha na guoya itura-ini ria Juakali guku ni kaunti ya Kisumu. Thutha wa gikundi kia ekinai gutharikira duka imwe ya indo cia ngari na gutiga moraga murangiri wa duka ino, na kuria maabitha borithi makorirwo magikinya na kuria maugite ni maguthi na mbere utafania uthuthuria muiganiru hari ngero ino guku makiuria muingi ao wothe magikorwo na ripoti egie ngero ino gwikinya ceceni-ini na kumatariria makiria. Mtu anaitwa anaitwa Nicholas Juma, alienda pale kwa store yake akakuta watchman wake ameuawa. Masaa hatujui vizuri, lakini nafikiri ni ikielekea asubuhi. So alipotueleza sisi kama ofisa tukaenda scene, nikatuma OCS aende scene pamoja na officers ya CID wa scenes of crime, kaenda wakaangalia na wakakuta kweli huyo mtu wako hapa analala na damu inatoka kwa kichwa side moja. Kama police officers tumeanza investigation tujue ni nini iliendelea. Tulijaribu kuangalia kama iko CCTV, kumbe CCTV ya hiyo area ya hiyo duka ilikuwa mbaya. Lakini nataka kuhakikishia members of the public kwamba tutang'ang'ana kwa uwezo wetu yote tujue ni nani alifanya hayo na ni nani aliua huyo mtu. Pia katika hiyo duka, it is a workshop, duka ambayo inauza spare parts ya pikipiki, spare parts ya magari, waliiba vitu ambayo hatujui vali yake ni gani na cash 30,000. The askari that was manning this shop here was killed. Was brutally murdered, which is something that is abnormal. It has never happened in Juakali. But what I can say, Juakali, there has been a lot of series of robbery going on, but this is the first time we've seen somebody, an old mzee, being murdered for no apparent reason. We've told them working hours from 10 or 11. After that, there is nobody that should be found within the working area. I think we are going to enhance a lot of security within Juakali because we will not tolerate such thing to happen again. Haya, nario rikitio kureka mite ya wiguithanio na iria icaguritwo niguo kurehe thayo na wiguithanio gatagatĩ ka bunge ya Senate na ya kĩmabũrũri harĩ ũgai wa kĩgĩna wa ciringi bilioni 415 na rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũtumia wa mũmbunge wa Kakamega Elsie Muhanda ũrĩa augĩte atĩ kaunti nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩheo kĩgĩna kĩiganĩru nĩguo ikorwo igĩthiĩ na mbere gũtabania tabarĩra cia wa na mbere. Maana shida ziko nyingi hapa mashinani. Although we are going through difficult times,
We are cognizant of the fact that the country is going through difficulties. So as the Senate sets a pace of 415 and the National Assembly sets a pace of 300, we are asking that we get a level ground, playing ground, so that at least we don't have a hard stance. We come to a place that the dialogue committee will come together and agree that we increase the funds to the county governments, because counties use a lot of their money to pay salaries. They need money for development. Katiba yetu imesema lazima mtoto wote ambaye amezaliwa na katika umri ya shule apelekwe wapi? Shule. Ya pili, lazima akishasajiliwa lazima akae huko asome kutoka mwanzo mpaka akamilishe. Sijui kama tuko sawa. Awekwe shule. All the time. Baba pia tunasherehekea moja. Haya, nake Minister Nyafara Dudu ni ama Minister niwe Musalia Mudavadi ni oreti utongoria wa mathukuru ma university gukoro makinyitania na utongoria wa kimabũrũri uria ni wa thirikari nene oro hamwe na moingi niguo kunina mathina maria arutwo makoragwo makigerera mathukuru-ini maya. Unyitanĩri wa mathukuru ma universities na mũingĩ hamwe na thirikari nokĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa arutwo mathukuru-inĩ maya maragerera. Ũyũ nĩ uge wa Minister Nyafara niwe Musalia Mudavadi kĩarĩa arĩ thukuru-inĩ wa University ya Nairobi gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. My heartfelt gratitude to Chancellor Van Coyne for inviting me to be part of this special event to celebrate the unveiling of the Big Five transformational initiatives that will propel the University of Nairobi to a fit-for-purpose, sustainable and resilient future. Ragia medikithia maũthii wa nambere wa mathukuru ma universities gũkũ bũrũri-inĩ. Minister ũyũ nĩ augĩte atĩ cĩra-inĩ rĩake kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Ngeretha marĩ na President William Ruto marahotire gwĩkĩranĩra ngirimiti ya makĩria ma ciringi bilioni 4.7 nĩguo gwĩkĩra hinya gĩthomo mathukuru-inĩ maya. I have just returned from the United States, where I accompanied His Excellency President William Ruto to a historic state visit hosted by President Joe Biden. The President engaged constructively with his host, government officials, and the U.S. private sector. He was able to strike deals worth $36.15 million or equivalent to 4.7 billion for basic and higher education sector programs. Minister Nyafara ni akenereire utongoria wa thukuru ũyũ wa Nairobi University akiuga nĩ kĩonereria kũrĩ atongoria angĩ a mathukuru ma universities guothe bũrũri-inĩ kũrĩa arutwo gũteanĩria mũtugo wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩyo artificial intelligence igeranio-inĩ ciao nĩguo kũmahotithia kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mawĩra-inĩ mao. To take advantage of this opportunity to return to my beloved alma mater. Yes, I am extremely proud to be an alumnus of the University of Nairobi. I take pride in the fact that this university has produced 35% of the top 1,000 scientists in Kenya, according to the AD Scientific Index report. Furthermore, Ongereire na kuga atĩ hatirĩ bata wa kũhe arutwo ũũgĩ wa mabuku matarĩ na ũũgĩ wa ũtongoria ũguo kũrĩa arutwo meingĩranie na maũndũ mangĩ mathukuru-inĩ ta ũtongoria. Encourage the university to lead the charge in equipping students with the knowledge and skills necessary to navigate the complexities of international relations by fostering a deep understanding of global issues and encouraging active participation in international dialogue. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩhuba. Haya, na riboti ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtweka mweke oro kangĩ ga gwĩkĩria ndũgathiĩ haraya mũtacokereria tũkũingĩra na riboti cia mathako.
uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Haya nitwagicokera riu imwe kwa imwe tuigire kuria iharo ni citu na kuria tugukorwo tukibiriria na ripoti egi bitika cia World Cross Country na kuria Jane Wangari niwe uyukitie hotani wa bitika cia mahenya ma mathukuma ke mabũrũri magutua ng'ongo na kuria atugitwo na thahabu bitika ici ikuruhanite arutwo rungu rwa miaka 15. Nikiwa under 15 cross country na nikakuja number 1. Nilipewa gold na nilifurahia. Nilipewa mpaka na president. Kwa matumaini yangu kama Mungu atamwezesha, kwa sababu Mungu ndiye anawezesha kila kitu. Naona atakuwa na ataendelea na atakuwa champion. World Championship ya secondary kuanzia last year. Nikamwambia tutajaribu venye anaweza. Nikamprepare na za shule pia za shule alikuwa amefika regional ambapo ilikuwa Kapsabet. Bado tukiendelea kujiprepare tukakuja trial ambapo ilikuwa Nakuru. Paka hapo aliweza kufika kwenda kuwakilisha secondary katika Kenya mzima. Yeye ni mtu ambaye potential yake iko juu sana. Ukiangalia watu kama Faith Kipyegon, mtu kama Vivian Cheruiyot walianza kama yeye. Hata walikuwa nakimbia bila viatu na unaona mahali wako. So we are very lucky to have her na tunatarajia in future tutakuwa hata na Vivian yetu na Kipyegon hapa kwa kambi yetu. Amekuwa akiwakilisha hata shule, lakini mwaka huu ameibuka na ushindi wa kushinda gold katika mashindano ya shule yenye ilifanyika race course. Haya na mumeharĩrĩria ma Junior Starlets nĩmathite na mbere kũnyita thina mwerekera-inĩ wa mbĩtĩka ya timu ya Burundi ya mweri 9 Juni kĩrĩkanĩro gĩa kerĩ kũrĩa magakorwo magĩtũngana kaunti-inĩ ya Nairobi mweri 16 kũrĩa ahotani makamatha tigiti wa gũkathakĩra gĩkombe gĩa kĩmabũrũri bũrũri-inĩ wa Dominican. But the training is good. We are feeling happy because if we just follow instruction from the coaches, the training will not be hard to make it. We are just our mentally are just prepared for that World Cup. We know that we are going to make it and we are going to beat Burundi. Great. Happy. 8. 1. 4. Nacio mbĩtĩka cia UEFA Europa Conference League Finals nĩ itanyĩtwo kũnyita thing'a ũtukũ wa ũmũthĩ na maũndũ megũkorwo makĩhana gĩthemba gĩkĩ. Olympics na gũkorwo magĩtũngana na Florentina kĩharo-inĩ kĩa EAK Arena.
Haya na riboti iyo ya mathako niyo igukorwo igitutirihira mohoro maitu ma hwaini muthenya wa umuthi gucokeria ngatho we wagitikira gutorana ithe kumaria tabiririe mohoro maya maitu nginya keriu jokeria ngatho aria othe magikorwo magituma ndumiriri ciao kuria mwena wa Facebook ona nginyagia kuria mwena wa YouTube jokeria ngatho aria tukire na guku mwena wa studio aria magitigira ati mohoro maya maitu na makorwo magigukinyira na njira iria ifashiririkite mambere ni andiki aito othe a mohoro mundu wetwo Mwangi wa Murugi ni wakiuma producer wakwa Tile wakiuma director mundu wetwo Mungani wakiuma gukumwena wa camera na kuria mwena wa graphics tuma na mundu ogwetwo Kevo kuria mwena wa transmission tuma na mundu ogwetwo Wathikana mundu ria wagetigira mohoro maya ni wa mamukira Tedeni shito ciothe cio kinyaniria kuria mwena wa Facebook na YouTube ni mundu wetwo Nyaguthie ni hingo ciothe njitikaga Wairimu wa Kimani ngakwendithiria utuko mwega.